Gĩcibao kĩa mogarũrũku gatiba-inĩ kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩhũthĩrwo kuuha mũingĩ wĩhande thutha wa mendekithia ma riboti ya BBI nĩ kuongererwo gwa icigo cia ũmbunge na rĩciria rĩa atĩ nĩ ũndũ ũgũteithĩrĩria kuongerera icigo imwe mbeca. Itanya rĩkoretwo rĩkĩenda kuongerera icigo 70 njerũ cia ũmbunge thutha wa igoti kũrũgamia itanya rĩa gũcenjia watho rĩkiuga nĩ mũgarũ na gatiba. IEBC nĩ yongereire ithandũkũ rĩa mũbango ũyũ mũcumarĩ ũngĩ ĩkiuga gũtirĩ na ũhotekeku wa kuongerera icigo njerũ cia ũmbunge mbere ya gĩthurano twerekeire. So are you trying to tell Kenyans that there is no way we can have new constituencies in place before we conduct August 2022 elections? Where we have reached, Mr. Chairman, even if we are to calculate and say, for example, Mr. Chairman, we are to do boundaries delimitation, how long will it take? And whether within 1 year we can be able to complete the same and use the report for the purpose of general election. I don't see it feasible that we'll be able to do boundaries now and complete it and use the same in the general election. Athugundi a mũbango wa gũcenjia watho makoretwo makiuga atĩ gũtikoretwo na ũiganania makĩria ũgai-inĩ wa kĩgĩna gĩa icigo cia ũmbunge tondũ icigo ciothe ciamũkagĩra mbeca ciganaine ĩndĩ cikoragwo na andũ aingĩ ũndũ ũrĩa ũtũmaga kũmatungatĩra na mbeca ici kũritũhe. I was given an example, Kasarani at 398,000, like 5 of them above, 7 above 250. Chair, what we're telling these people is that before 2027, they have no hope for equitable representation. Should the law change, then we shall try as much as possible and comply with the law. Now, that is as far as that matter is concerned. And I think I would not want to tell the country that we shall do this or we shall manage this within the limited time. But we are a creature of the law. Let's wait and cross the bridge when we get there. Ĩkĩharĩria nĩ ũndũ wa gĩthurano kĩa mwaka twerekeire, IEBC yugĩte ĩrerĩgĩrĩra gũkandĩkithia aikia kura matanyihĩire milioni 25 na ũcio nĩ ũndũ ũgatũma yongerere ceceni cia gũikĩria kura cikinye 53,000. The law requires that a polling station should not have more than 700 voters. Bajeti ya gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte nĩ ciringi bilioni 40 no IEBC yamũkĩrĩte mũigana wa ciringi bilioni 14 bajeti-inĩ ya mwaka twerekeire wa kĩgĩna. Gĩcunjĩ kĩa mbeca ici cikahũthĩrwo kwandĩkithia aikia kura erũ, kwagĩrithia mĩtambo ya gũcuka mĩtĩ ũndũ ũmwe na kũrĩha mathirĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.